ndingĩhota kũhingia kĩrĩko kĩu. Rĩu ndingĩka ũguo. We rĩu rekera mami. Narĩ korwo no hote kũmwĩra. Nĩkĩ itacokire mũciĩ mũthenya ũcio? Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Magaraine ya kirema kia Mount Kenya. Raha Premium Kavagara na Raha Premium Ngano ndio kibuko yao. Emelok nanana nelelek yaratanale. Nikanoru kandi kijira niveni zinguru. Anera takage kana na nkero kerenja sietu. Na ukatikana kila vanti ya Kenya. Igun agenge en member Kavagara Club. Moriaga, jetagwo Peter Gichoki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aige agoko Juja, magorete migunda na Top Care. Undo oyo okinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana title na ihenya. Top Carers, Top Care ardhi, twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Ndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *812 *789#. yaku gũkenia everybody nĩ wega tũkemenyaga atĩ harĩa andũ mũngĩhota gũikarania nao wega. Ndiramenya mwaki ũyũ wambĩrĩria atĩa, no ũrĩa kũronania Bill nĩegũkuhĩrĩirie na njĩra nene. Gĩkũranda yako nikina thaa ici. Rie kwanja to siku ndotete ndina gĩkari kĩnene ũguo. Maindo maingĩ. Nĩ korota ti kuo kũgĩa. Mabesa maingĩ. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwakicia gwetwo nĩ kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku mwĩgangaro. Cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday, Inoro TV, thaa 10 nginya thinacara. Getwo Jona tũgĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũgapost ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Ndũrenda kũgayana gĩkeno gĩaku naniĩ?
ndurenda kugayana gikeno giaku nani Tiam ndarareka gikeno giakwa giikare riu acenjetie gikeno na agagitua kieha nie riu ndina ruo rwa ngoro we riu ndugwiciria ati ringi rita riri Mr. Dalmia marakara macio urona ari namo ena kihoto Yori more koraria Sabi ona ni uramenya niki uroiga Nuramenya maundu maria mahanikite kou na we riu urarugama nake Mami nie ni ndiramenya nie nyuma hau na ndaigua maundu mothe angikorwo ni urenda nyambie gwitua gutiri undu ndiramenya nie ni ngwika uguo niguo kwagiriire diganirwo wina mamami wewe na mamami ni urenda diganirwo ni maundu maya mothe diganirwo ni maundu maku ma tene na nimo marakuheruo mami ndurenda nie ngorwo nginyita guoko gwaku na ngomerie mutwe cero-ini ciaku njoke ngorwo ngikuhoreria no rute maundu maria mothe wigite ngoro-ini maya maratuma ngoro iname Mami ti ati ndirarugama na Mr. Dalmia kiundu kiria kiamukorire ari munini riu umenye no kimuthumburaga ninyonete uguo riu umenye we hindi ciothe aikaraga haraihu na andu aria angi maundu mau ni mamugiaga muno na nikio nie ngwiciria maundu maria kwirire muri hekaru-ini mo ti ati ni moru mami nihetetie haha ti uhoro wa kuhitia kana kwaga kuhitia no riu ni njira ya kuruta marakara maria maturite mari ngoro-ini yake riu umenye ni Tiam we nie ndakariire muno na ngwenda umenye nowe ungimuhoreria ni kaundu kahuthu murata muthondekere gacai karia gake gatangauthi maundu ni mekwagira Tanjiro ikihotete gwika atia korwo nduriho Savi ni thengio muno murata ni tondu wa kunyita turi na ni Tiam thengio Mwanake wa Dalmia ni akorega rita ria keri haha kigongona-ini kia uhiki we uraigua atia ni kuregwo ukiona iroto ciaku cia gutwika wa kwa Dalmia igithira we uraigua atia Sonam Goyal kuma umuthi umenye ugutura wiyonete ni muhiki uria waregire kuhikio utendetwo ni mundu o wothe uhoro ucio umenye niguo wa ma Muiretu mathaa ma kuhinga hekaru riu ni makinyu we riu ni urona riu guku gutire na andu othe ni marikitie guthie ndikuona uhiki uyu waku ukuhota gwikwo umuthi akorwo ni ukwenda handu ungihota gukoma umuthi hena kanyumba ke hari uguo we no uthie urare kuo Muhunjia wona ndathi itekete uhiki riu no gukuriha ngwihoka we ndukunjuria undu Muiretu ni hathara yakwa ni nini muno ikiringithania na yaku we ni ugereire ihinda iritu riu ngwenda umenyenie nawe gutire mundu uguthie hathara
niĩ rĩu no nginya hike onawe rĩu no nginya ũrĩhwo. No ũkũhota atĩa? No mũhikania atakĩrĩ haha. Rĩu we nĩkĩ kĩrakũmakia? Ndĩ haha kuonania mũthuri wakwa e muoyo. Twĩ hekarũ na hena mwaki mũtheru. Niĩ rĩu ndĩrenda wambĩrĩrie igongona, na magongona marĩa mekagwo hĩndĩ ya ũhiki tigĩrĩra nĩ wameka mothe na ũkorwo ũkĩhikithania. No niĩ rĩu ngũkũrĩha mbia maita merĩ. Tigĩrĩra atĩ nĩ wahikithania. Saviki Savaira Saviki Savaira Kiugo gĩa kiumia gĩtheru ũkĩreherwo nĩ Rurumuka. Kerĩ gatheru. Muoroto ũrĩ nĩtũgeretio wĩtĩkia-inĩ. Ona mũrũmĩrĩri ũrĩa wa hakuhĩ mũno na Yesu onake nĩakũgwa. Thĩinĩ wa mahinda maritũ, wĩtĩkia witũ nĩũgeragio gĩthimi-inĩ, no tha cia Ngai itiagaga. Rĩrĩa wagwa-rĩ, nĩũkũrũgama rĩngĩ. Rĩrĩ nĩyo ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩgetha ũkamenya kũrĩa gũtangĩaraha. Tarĩu gũkũ nĩ Sagana phase 1 na nĩ ũkuona andũ nĩ makĩte na tũkamahe taitũ ciao. Mũgũnda ũyũ nĩ 50 by 100, kwĩna maĩ na kwĩna thitima, na kuo gũkũ nĩ Sagana phase 2. Mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami na mũgũnda ũyũ nĩ ready to build. Thogora nĩ 900 ũkĩrĩha cash na 950 ũkĩrĩha na installment. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Makuyu Mananja, Embu, Joska na Ibirikani, Kajiado County. No ũtũhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town, njĩra ya gũthiĩ na Ndumberi. Wama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Hihi to gũkorwo wonaga ũrĩ ũndũ mũritũ mũno kwĩgĩra na ngari njerũ? Aca, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Rĩu Maridadi Motors Sacco nĩ marakinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari ĩrĩa wĩriragĩria. Ũrabatara gũkorwo ũrĩ memba wa Maridadi Motors Sacco handũ ha mĩeri 6 na ũkorwo ũcĩvĩte nuthu ya bei ya ngari ĩrĩa ũrenda. Na ithuĩ tũkinyanĩrie kĩroto gĩaku gĩa kwĩgĩra na ngari njerũ chwa hatarĩ na stress. Ĩni ngari ya kĩroto gĩaku ĩgwetereire ũmũthĩ kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere rĩngĩ kũiga mbeca itekũigana. Ambĩrĩria rũgendo rwaku ũmũthĩ. Tũcerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 333. Halo, my friendy. Eyo nĩ thimũ yaku hau. Tamba ũmĩoe guonie. Nĩ wamĩoya. Good. It's goody. Rĩu hũra 0704 000 111. Hoko ni Fahari Homes Kenya. Hora otwaro broti ne Kithioko. Dakika 5 kuma Thika Garissa Highway. Hoko kukureta gukura 50 by 100 no 160,000 na title deed. Oka Eastern Bypass igoro wa Naivas Kamakis. Third floor room T7. Leo tokiugi atia. Hanyoka todo chelewa. Utapata ploti sio yako. Fahari Homes. Netakanyo. Arahuko saja muke na nyimbo cia gũgũcanjamũra na gũkũmĩrĩria. Ingĩaga gũkũgoca nĩngĩ. Kũrĩa ũtheri wa rũcinĩ ũrehaga nyimbo cia kũgoca na ngoro ikaihũrwo nĩ wĩtĩkio. Ikara mĩtambo-inĩ na ũreke roho waku wambarare. Hosana gũtambũrũkia mwĩhoko na gĩkeno. Ũnyitĩte kĩambĩrĩria kĩa guo wega, ũkandĩra ũhoro wakwa wa
muthenya thaa 11 cia rucini o guku kwa Inoro TV. Ukira wina muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na nditigaga kuria niki gitumi twarahukaga na ciuria iria igukonie we kuringana nawe thayo ugaga niki hindi ya wigwaku mucii kuma uteti public participation yagirwo ni gwikwo mbere ungirora arutani ri gutire thirikari iri yandika arutani aingi kuma independent family micii iragwo ngikwo ni ndogo ona aria mari kihiko-ini ndagika ino ni aramenya haria muigwa wake uri no ningi muigwa ucio ni kurutwo rutagwo ugima wa mwiri miaka ndingituma magego maku maume giko nikio gituma ndatio iriaga irio kiria kiriaga irio ni cells cia mundu wa gatano ni ire ya kurona maria ri thini wa mithako aria cia karate tumenya ragi horo wa kuriku tutikoneta kundu karate ria na tutikone judo muthako Inoro rucini o muthenya kwambiriria thinacara nginya thaa 3 cia rucini. Ni ceceni ya Inoro TV. hari hindi ikinyaga ugakora ati thini wa mucii wanyu kana thini wa family setting ri ni gutwikite toxic, yani relationship na ngwataniro yanyu na aria muciaranirwo kana ona aciari kana ona the extended family mucii ucio ni utwikite very toxic na ni tukwirwo ni kigituaga mucii toxic ni kigitumaga gukagia noruru thini wa micii no na ugakora ati riu ndurahota kurirate na andu uria murariritaga nao uria ni uria muraiguanite ri riu ni hagite na gatithio na ukenda moruru mauri matigagutambirire matigagukinyire no kenda gwikira mihaka nigetha umenye uria haria ugutithiria kana haria ugwikirira gatithio iyo ni nderetito ya muthenya wa umuthi haria wagirirwo ni gwikirira mihaka hindi ria family kana thini wa mucii kwagia na moruru makira muno nginya ukaigwa riu no nginya njikire mihaka thini wa uria andu maranjariria uria ndirariria andu uria turaikarania na andu no uranjerera no uhuragira ahurira ri anjiraga ciao ukamwiraga nie ono ndukwenda kunjira maundu mangania nie ndukanjira maundu mau inywe ni nyu murahitanirie nie nake tutihitanitie koguo ugakora ati ni hafataraga mundu gwikira mihaka nigetha ukahota ku retain relationship yaku na andu aria me thini wa mucii ucio. Iyo ni nderetito ya muthenya wa umuthi na thini wa studio tuli na Newton Mburu ni mutarani, tuli na John Wagatua nake no mutarani na ni MC magongona-ini na agenire twi na thini wa studio muriega reke itwambire nderetito ya muthenya wa umuthi kwambiriria ururu uyu tule family ri we presentaga atia we presentaga na njira nene muno gwitwo manipulation kana uhoro cio wa gukorwo uria tukuhiriirie muno thiini wa family ri tareke nguhe karugano gakuhe hari muiritu wetagwo Jerry na ti Jerry wa Kamau na ni ari na muthuri wake na ni ari muhiku na ni ari na kana ga kairitu ni amenyerete o sade tondu kwao kwa mamu kuria aumite ti kunene so sade maumira kanitha maita maingi ni mageraga kwa mamu wao so na ringi megugithie na muthuri wake so maita maingi mathie ri mamu wao ri asafaga muthuri wake irio iru muthuri wa Jerry arikia kumusafu irio kera Jerry okera no ko ni wahikire ukeyikirira irio Jerry akinya riko ri akora mami wao kamwiraniriire no kiririkane kuri andu angi ndugakirĩa nyama uria wakimenyerete kuria nyama wi wika huko towe wiki haya so Jerry agagikira na agacoka sitting na irio ciake agakira muthenya umwe ri kairitu ka Jerry kena miaka tondu kena miaka tena gakimuria tiriri niki gitumaga wathi kwikirira irio coco akwaragiria uguo na ndwaragia na ndumucokagiria Jerry agikira so one time later showeni ke mathiete gucera ri mamu wake mwira uguo
akimucokere kimwira mami kuma umuthi ni ngwendete no ndukananjiri uguo ringi tondu ndina meciria ma kumenya ati kwina andu angi me nyumba ino megubatara irio so ugakora atiriri uhoro uyu wa toxicity turi kuraihe na ithuĩ na maita maingĩ ũkoragwo arĩ kũimwo gĩtĩo ũkaimwo gĩtĩo na ũkoragwo arĩ ũhoro wa manipulation. Yes. Thengio mũno. Newton nĩkĩ kĩratũma toxicity ĩno ĩgĩe kuo thĩinĩ wa mĩciĩ kana morũrũ maya maragĩa kuo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ? Kĩndũ kĩmwe gĩcangagĩra nĩ kwaga understanding na kwaga feedback. Kwaga guthikiriria ni twanaria uhoro wa kwaga guthikaniriria thini wa program ino itu no riu kwaga understanding tondu kuri andu meruo ruingi muno thini wao ingigeria gutaura toxicity ino ndimite na ruthiomi rungi ruo ruo mundu ucio akoo kindu kiria ena kio thini ri ni maruo maingi muno agerete to tariu ta mutumia uria urasafu muthuri wa mwari irio agacoka kera mwari akeikirire irio ri no hena maundu mangi maramuthinia na ku thini wake no maundu macio matire imbururuka ni ruo ena ruo na ku reserve ya ruo ruingi muno mundu angihota kuheana kiria atena ki atari nakio agiko we kiria accumulated thini wa muturire waku ni ruo ringi ruo rwa muonere ruo rwa muikarire ruo rwa guthinio ni andu aria angi na ruo ruu nduri wahota kurwo empty out andu aria uritukanaga nao ri kiro rikaga no kumatheca uri mathecaga cindano yake tondu we cindano yo nio accessaga more easily. You are full of bitterness and therefore you can only transfer bitterness to other people. Thengio muno njuke kuregenera twena thini wa studio mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na andũ ĩrĩ na toxic relationships ri ikoragwo ĩtariĩ atĩa? Kwa marĩtwa njĩtagwo Stephen Gathai Mothaya. Thengio nĩ ũndũ wa discussion ĩno ya toxicity tondũ ĩrĩ kuona nĩ ĩrĩ na mĩrimĩrikĩru mũno mĩciĩ-inĩ itũ na one of the indicator kũrĩ ĩrĩ andũ matingĩaranĩria andu maikaraga ngũrani na ngũrani andu kwaranĩrĩra ugakora muciĩ wĩna ciana 5 ugakora kwĩna functions 2 kana 3 andu magayanĩte Steve maragia na Jerry ũrĩa ũngĩ maragia na Ng'ania na mĩciĩ ĩyo ndĩngĩthiĩ na mbere na tarĩu niĩ nĩ ndĩroragĩra mĩciĩ ĩno itũ ya Africans ũngĩmĩcompare na Asians ya hĩndĩ mĩciĩ ya hĩndĩ ũigua even the 5th generation andu acio maikaraga hamwe na the one of the thing ĩrĩa ĩtũmaga maũndũ macio mathiĩ na